Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ abithaa erĩ arĩa marakuruhanĩtio kana makuruhanĩtio na kũratha mũndũ ũmwe mũrũrũngano-inĩ nĩ meheretio wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, abithaa aya a borithi na nĩo Clinzy Barasa, Masinde na Duncan Kiprono meheretio wĩra rĩrĩ borithi maugĩte atĩ nĩ maramatacũkĩria makinya makĩria. Mahanĩkĩte thutha wa mawakiri a maabithaa aya gũthing'ĩrĩria tio mararathanire. We are all attorneys at law representing two police officers, one Masinde Barasa and one Duncan Kiprono. Police officers are tied to Kileleshwa Police Station. So yesterday our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry, and they were booked here at Capitol Hill Police Station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protecting the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. Na riboti yo niyo gutiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Mohoro mangĩ na njira nguhi nĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra wendete ya uge waku. Ĩno tabarĩra ĩtagwo Inooro Rũcinĩ, ũkĩiganania thaa nĩ thinacara ndagĩka 25 mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ na Afrika ya irathĩro. Mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kũrĩcĩgĩire Karĩga nĩ twarahũka mũno. Teacher Jim wa kũrĩa mwena wa Mwea, mũndũ ũranjĩrĩte wa Samuel Foraiga ngeithi cia rũcinĩ nĩ mwaciamũkĩra kuma Kasarani Hunters. Charles wa Sabasaba ũkageithĩka na ũkanjĩra ngũgeithĩrie mũthuri wĩtagwo Njarahũrĩra Gĩthambo the Mango Farmer wa Murang'a County Government kuma Ithanga na ũraiga nĩ mwendete Inooro Rũcinĩ. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba na ũgeithĩrie jeshi yothe nginya ya nduthi hau ũguo handũ hegwĩtwo Sabasaba. Mũndũ gwĩtwo Amos Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville, good morning. Mũndũ gwĩtwo Njoka Gĩthũngũ Ndĩricigĩire kana wonio na mũndũ gwĩtwo Bena wa Sidian mũgeithie mũno. Macawa Amazing ũranjĩra Gĩkomba kwĩna thayũ na nĩ mwarahũkire no kwĩharĩria mũreharĩria gũgĩtigĩrĩra andũ nĩ magĩũka nĩgetha mũkĩmatungatĩre. Bishop Mwai mwena Apostle Kĩongo geithĩka imwe Jesus Wina nake Charles wa Sabasaba ndakorwo ndakũhutia. Mũndũ ũranjĩra haha etagwo aranjĩra rĩtwa rĩake nĩ Wainaina kuma Subukia Naikuru, aranjĩra timu ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ nĩtwa Harambee Starlets nĩ irekire wega nĩ kwanũra timu ya bũrũri wa Uganda. Timu nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩkega ngucanio cia Sekafa na nĩ ĩgĩthiĩte na mbere. Gregory Mũciri geithĩka mũno nĩ tũkwaranĩria. Mũndũ gwĩtwo Lawrence wa Kutuso na geithĩka, nake mũndũ gwĩtwo Charles wa Ng'ondu aranjĩra njokerie ngatho timu yake ya T-Force Foundation na arutwo a kũrĩa thukuru wĩtagwo Kayu Primary School arĩa mena ũhoro mũnene mũthenya wa rũciũ makĩheo bafu na cioro iria marathondekeirwo nĩ T-Force Foundation. Ndekethiĩ harĩa YouTube naho hutia andũ erĩ atatũ nĩgetha njoke njikĩrie Kamau wa Kang'ethe. Kĩanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Joyfrey Gĩthĩnji kũrĩa kũrĩtagwo Saudi Arabia. Mũndũ gwĩtwo Kĩhĩka wa Kĩria kũrĩa New Birth Institute Nyahururu arĩga twĩ hamwe mũno. Mũndũ gwĩtwo Pat wa K News akanjĩra ekuo mũno ndĩmũgeithanĩrie kũndũ gwĩtagwo Kimathi University arĩga ageithĩrio The Love, Salimia My Love akiwa Kimathi University anaitwa Shiko Gladys. Shiko Gladys no ageithio nĩ Pato na njĩra we My Love wake. Haya nĩ wega mũno. Haya mũndũ gwĩtwo Amerika geithĩka mũno wĩ Seattle kanjĩra good morning andũ othe mwĩrũra ya mũtigeithĩka andũ a Seattle nĩ aingĩ mũno. Karanja wa Gatana acio othe geithĩka inyuothe. Karanja wa Gatama sorry geithĩka inyuothe hatarĩ gũcagũra arĩa mekumwe ũcio wa Rũraya. Ngure wa Mũgo geithĩka mũno nĩ ndakũigua aranjĩra atĩ namba ya Kamau andĩkaga o kamwe rĩu atigie mwe tu. Haya mũndũ gwĩtwo Douglas Bogu geithĩka Njoroge Peri wa geithĩka mũno Nionate geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Peris wa Home nĩ ndamuona na mũndũ wa mũico nĩgetha njikĩrie Kamau nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana mũndũ ya mũico mũndũ gwĩtwo Gĩthambo the Mango Farmer nĩ wakorwo wageithio na Morris wa Iraki aranjĩra etagwo Morris Iraki kuma Wilkes-Barre Pennsylvania. Ngũcia ndagwetarĩte rũrĩa rĩagĩrĩire na ũraiga bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara Ngai makĩria no kanjĩra ngũgeithĩrie andũ othe akũrĩa kũrĩtwo Kĩjabi na Naivasha. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha nengere Kamau kanya gaka nake ahutia andũ maigana ũna. Na ngwanjia na mũndũ wĩkũrĩa Mombasa wĩtagwo Mũngai wa Dafa harĩa Bombolulu Mombasa ruga kũu mbura nĩyo nyingĩ. Mombasa kwĩna mbura nyingĩ mũno. Thengio Mũngai wa Dafa wĩ Mombasa.
Mundu gwitwo Jeremy Damaris na mutumia wake Sale Matire na uru rucini aroiga good morning. Kenyomo wa Gicuguma ona kerajira ndari na uru rucini tumugeithirie Susan wa M-Pesa haria Accra Hotel odumo na Pauline Mugure ari kuria Atlanta. Jeroge muthenya ira ndiari ogwethia muno ni riri na mundu wetagwo Naomi na Jerry wa Kamau a Fegia Absa Muthaiga. Aha. Ndageithika muno muno. Kajuria ni kidari gwika Absa Muthaiga. No marajiria kugeithia muno. Jerry Kamau na Naomi a Absa Muthaiga na arutira aria marutaga wira hau ogwo Muthaiga. Ndu na Muthaiga haria hangethe. Ni ndamona. Ni rui. Ni horo munene. Ni horo munene mendete inoro muno. Othe marajiria kugeithia. Haya gethi inge cia rucini ni cia murata ugwitwo Gabriel Ithombe ari okuria Daragwa araugetereire kuigwa ngatheti ciroiga atia. Jitekeria heane pole igire. Ona nire ngukuongerera imwe. Pole ino ya mbere uma kuri Mankush. Mankush aratwira tumuheanire pole kuri family ya mutigaire Reverend Paminas Kafa. Mutumia wa Reverend Paminas ri ugwitonere wa boy ni arahurukire na maracemania mucie kwao Gathiga o hwaine nigetha gugicakaya na Reverend Paminas Kafa ni undu wa gikuo kia mutumia wake Nele wa Boy wa kuria Gathiga. Iyo yatumwo ni mundu ugwitwo atia Mankush. Iyo ni ya Mankush. Iyo enge gwenda kuheana ri ni ya mathiko magakorwo muthenya wa Juma muothi kuria kundu gugwitwo Satima Village wa Johi. Kuria kwa Dagitari Geshwa wa Boy. Murata witu muno gwitwo Mureithi wa Maguta kana Mureithi wa Gikonyo. Ni atigirwo ni mami wao Eunice Wajiko wa Gikonyo kana nyina wa Kimondo. Arahurukire na miaka 90. Riu agakorwo akihurukio ku Satima kuria wa Johi Kibeferi Nyandarua. Ngera Mureithi wa Gikonyo na family ya nyu yothe pole ni sana ni gutigwo ni mam Eunice Wajiko wa Gikonyo akahurukio Saturday Satima Village. Ona mundu gwitwo Shujaa akoragwo kuria Limuru ni atigitwo ni cousin yake gwitwo Moses Thiaka Njuguna kuria kwitwo Lironi na mathiko ni ruciku Lironi na akajira hepole ku mundu gwitwo Wini na ciana ciake na family yao. Acio ange na ari ange totigita guthoma ciana tuti na agwita 10 una tumirwo mundu wothe wina kie harucine weyumirerie gaida gutiganeirie gaida rithome atoe na ngai akita kuringana na kwenda gwake na gaida oragio kiuria twitikirie tuikerie tugicokereria tukorwo tukimuramura magatheti gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard na thini wa gatheti ya Daily Nation njoroga ni tukuigua horo wa riri itonga cia Muranga na andu agogoyo metumi ni mwagithio ni Njoro Pesa itonga cia Muranga iroigire ni igucoka na mucie gukuria Muranga umanaga na mucie maraugire megucoka Muranga gukuria Muranga ni maronire ni morite muno riu ni megucoka Muranga na mucie itonga cia Muranga riu ndugeterere wigue Muranga igituika city by 2032 riu ongicoka ku ngai no gukuria we by the ongirwo ucoke kuria ungicoka ko niko ungikuria ni no ngicoka ikino na ni rahoire maundu mega ngoro na ikino hates riu ongicoka ko oi mai tawanya ni edire hiyo kendwire ona ni ngadane ne hagenda gutuika producer nigetha ukaugaga music anda guys on air ukauga guys on air mtoto wa mhadhiri na tugeithirie mamu wanyu na baba wanyu kuria na ikuru mundu witwa Masenjeru salimie wazazi wako ajira kama time imeisha nikimure sasa aya na Ketriza tugeithirie mamu wa mwarimu na andu ao aria metainwo kuria Karago-ini kuria kundu gwitagwo gwa Kungu neguo riu ri Ketriza Munyeki acio ni andu aria turutaga nao ni tumadirikanaga nao ni wega kuri kumenya ati tutikaraga turi eri twina Ridi twina Karanja wa Meki na andu angi
twina grupu nene muno mwiroreri nene grupu ya kindu andu 20 to ithueri yes kuma Ngoge Mitu Saimo ugoka nginya urutitie kuria gate-ini ni andu aingi muno aria twina guku but then gacuhiri between MC between arauga geithanirio kwao Kirwara mageithike muno andu akuria Kirwara yeti yakwe na hamuthurira murata itwetagwo Amos Karanja Ndongo Karanja wa Ndongo wa Knox Garden tuingire atutiereka kwa Karanja Karanja ni okirete tuingire gatheti-ini na gatheti iratwira atiriri haiya ndona bare no tuonire Nairobi kwari na mururungano wabangitwo ni anake na airitu aitu wa thayo wa kuga atiriri turenda kihoto kia Ojwang na mubango gibangwo ningi gugicoka guyuka andu angi nao magibangwo moke mathararie mubango ucio wa acio megubangite na tondu ndona wina karatathi hau tandika gaka karamu maandamano ma guteta gikuo kia Ojwang magibangwo Tuesday andika Tuesday no kuri Thursday ya last week Thursday no muthenya wa kana joke thiko cigana na mbere Monday Sunday Saturday Friday thiko ithano thutha mundu gwitwo Gaucho uria ni supporter munene muno wa Raila na ni mwaria kuria mitandao-ini na aroiga ati arari nja wa bururi koguo nyandike Gaucho hau ha Thursday Thursday ucoke wandike MCA wa Korogoco uretwo Absalom Odhiambo Onyango no anyandikira andu acio ngumwita Absalom ni MCA wa Absalom ri Absalom ni MCA wa Korogoco korogwo constituency ri ko hihi no ugitwira Korogoco ni stare kana kamukonyi Korogoco ndi kuraihu muno andu acio ri nio abangi a group eno enge eguka ni ndanyita riu guthukia maandamano na mabangire o Thursday ya kiumia kiria kingi thiko ithano mbere na uhoro ucio wira ucio Njoroge makirwa atiriri maheirwo clear instructions the directive to them was clear deal ruthlessly with the protesters andu acio mutikamahe thayo andu acio mararurungana mudire nao na ruthlessly kuga nginya na miuthi haya magietha andu metagwo local coordinators nona hindi rorona handu hena maandamano ni gukoragwo na coordinators guko Nairobi ri na ni gwenda mweke uchunguzi wa nyure andu aria mataragia ruthiomi ru turaria nawe ri ndigutenderia muno ri ni makoragwo na coordinators matura-ini ni mako mebangite ni makoragwo na estate chairpersons na ti hindi manjia ni kaundu ga kuma miaka mingi na ni makoragwo na political mobilizers andu aria meragwo atiriri huha ibiringi makaumira we ni wotigagwo karigoka gwa thio one huwa etanai ni kurathio kuna makoimira gugithio itura ritagwo Kongo ni ndihoi na ndihoi wega na gugithio kundu gwitagwo Mathare ni guhamenya muno anake magibangwo andu abuda ku magitikira wira na makirwa atiriri muke muri andu atatu we mwene nduthi na andu angi eri mena miuthi na nyahunyu we goka na nduthi no gakua andu eri umwe akue nyahunyu no cio ngakue muthi ni kimuti gike gikuagwo mundu akoria niki kihana kihangiragwo ithanwa kana icembe ndirura muti ucio muthi ucio mbere yo nigetha maandamano mokuo Tuesday ri MC uyu wa Korogoco ri awikaine muno ta Matash na mundu uyu activist uretwo Gaucho no ritwa reke ndiona ni Calvin Sokoth ni meyo dotoraga muno kuria wa gwitagwa social media makiugaga atia geriai jaribu ni mugutukora thubutu kigo kiria kenge kwira mundu agerie ri ni kumwira atiriri thubutu MC ugwitwo Odhiambo ri akira Sakaja ndwike na ihenya ucokaniririe nyanake Nairobi gutigathuke ndeto ciandikwo ni ndona gatheti yandika gatheti iratika thini wa thio thetagwo Daily Nation neno ni kwendia ndege otiria ciheanagwo free Daily Nation na makoragwo ha Kimathi Street headquarters ciao maandiko horo ucio wa uria gwekire atia hayai in another widely shared video Mr. Odhiambo kwena video konanitio ka Odhiambo akiuga atia Mr. Odhiambo urged Mr. Sakaja to mobilize a team of youths to work alongside the police in managing the protesters
atiriri Sakaja no werirwo ni mundu gwitwo Odhiambo MCO wa Korogosho atiriri ndeke tukwire Sakaja ucaria goons kana ucaria anake aria magateithĩrĩria na borithi ku manage kana kugirĩrĩria demonstrators. We are not denying that Ojwang died. Mr. Odhiambo said. We are not denying that Ojwang died. Mr. Odhiambo died. Tutirarega ithuĩ twĩ ta MCA wa Korogosho ri. Ndirarega ati Ojwang ni akuire. But was he killed so that vehicles are banned? Aroragirwo nigetha nyumba ngari cicinwo. So that Nairobi is destroyed? Nigetha Nairobi ethario. Governor Sakaja, form a youth group and pair them with the police. So anyone trying to cause chaos is dealt with accordingly. Kuringana na Absalom MCA wa Korogosho, arauga atiriri nima tutirarega Ojwang ni akuire. No Ojwang gikukia Ojwang ni kiagire gucungiriria Nairobi gotharario na kwaga kurutirwo wira na indo ngari cino. Mbere yo ri Governor Sakaja ni ugite ndegwitikiria maandamano ko. Ate mau magi ukwo ndeharirie ruma ndeharirie makore thirikari yake teharirie Njoroge anake magegitwo kuma Kawangware na kuma Mathare ndakura mundu okaga na nduthi na andu eri na makirwo o mundu arane ciringi ngirici igere na nduthi kahurwo maguta full na nduthi eyurio maguta magegicamania Valley Road Tuesday rocine ngari nduthi ikeyurio maguta no mundu akene ngirici yake igere makirwo ikorokai riu. Haya tuthie page 3. Page 3 ni mwanake ucio rarathirwo uretwo Kariuki na miaka 22 riu tukimenyaga maundu maingi mamwigie no menya maundu moka makiyumiragio kahora wambere nginya ni kwarehetwo muhuhu ati nginya ni akua no ndakuite thibitari na ni aratwarirwo Kenyatta kuri arathinjirwo ararutwo rithathi kira kirerikana ni rithathi mutwe riu baba no oraria baba aragwa ni arathire ku thibitari ni arathire aramukora nginya ICU na ni arakimuonire he looked okay but not fully. Haya kindu kingi baba amenyire atia? Amenyire ati murio wake Boniface Mwangi wa Kariuki ni arathwo kuhitukira social media through disturbing video clips. Yes. Hindire wona gabisa wamba gugekira onia no wambite kwamba kuria kana baba mwana ni amenyete kana andu mwana uyu ri andu a mundu uyu ri ni moyo horo ucio. Ta imagine ukihingura thimu ugakora mwana waku ethi akiura thakame ne kurathwo arathwo. Nitukwenda twiciria muno ria turekira no menya turahuthira video ici for political expediency mundu aramihũthĩra nigetha riri iongerere marakara taru ngejira mundu ni arathwo na ni arathwo mutu tekunyonia bica ndamenya neti urauga and I know the gravity of kindu ta kiu no gwikira bica ya mundu ucio ndu wa family yao taru wetoti wanyu ri it's a good thing no korone wanyu ri riu ndirakiroha thigari icio igire turona video ni yo makiratha njamba iyo megwitwo Cleansy Barasa Masinde na Duncan Kiprono ni mararugamirio wira na ni mekuhingurirwo na ni ngucia ni athitange na nyambe ngwire kaundu twathi tukimenya maundu maigie baba uyu wa Kariuki ngathiti ni njega ni twiraga both father and son are vendors in Nairobi. Ugo ni kuga atia ati eri baba na murio wake ni endia amiariro guku Nairobi. Tuthie page 4 Njoroge ngathiti ina maundu maingi ndenda twire andu hau kianda ici ni tugucikora eno the standard cia IPOA gwitara gat ni undu wa gikuo kia Ojwang athia hecuria renda acoki na tareke twire andu authority no ya IPOA ri ni hotaga guthuthuria maabitha a borithi maabitha a borithi matingithuthurio ni mundu ungi riu koguo riu abitha riu eguthie andike statement yoneka ina discrepancy tere ya uri urari UCS ri nikuhiukirwo. Haya tuthie karatathi na banya tuigue hathara iri andu maratongirio hindi ya maandamano maya ma muthenya wa Jumaine. Njoroge andu ni marira andu ni mate indo ciao matuka ni mathukangio duka nyingi ni ciaiywo andu tha icino mathabu mareka mathabu mahathara. Moi Avenue kambuni imwe retwo Getcom IT Solutions ni gukaya marakaya mendagia indo cia thimu indo cia electronics laptop ni cia kuoma na he laptop ironekanire na borithi ni cia kuiywo kana borithi ni kuya kugitira kana ni gutwara exhibit laptop icio thigari ni kimuretaga na cio kaiywo kana nyo ni kuiya laptop 30 cirairwo duka-ini ya duka-ini ya mundu atware Kamau arairwo laptop 30 na chargers na battery. No ndona a video circulating online also show police officers recovering 3 laptops. Also ni ko recover mashirikavaga na makiuga atiriri anyone under the owner should collect them from Central Police Station.
ndanyita Raigua duka ya Resika mau ya iyo laptop thate. Na laptop ye goroi. Muno. Laptop imwe rakinya take. Kuringanaga na specifications. Ona ungekiwa laptop imwe ni ngiri igana ri. Cio ni milioni 3. Yes. Na hamwe na machaja na mabetiri na aroiga ati andu acio maingirire duka yake na makonia. And by the time police arrived, it was too late. Na ujikiru kiratura ahuri biashara taya tondu mambire makihitha handu safe makona duka yaku ta imagine kama ugicuthia kuria thi ukona duka yaku igibunjangwo ukona makimihura na mahiga na magikiraga mundu koja mwaranjiriria atiri uretwo Alice kama uraiga atiriri they came carrying sacks and packed the laptops into them. Maokete na agonia. Duka ge Kimathi House. Kimathi House nayo yahurirwo icicio ciothe. Ona ni haroneka video, ena andu maronania video iyo. Uria andu maingiria duka i hau na makeia. Ona he mundu ranjirie endagia perfumes kou, ndikumugweta ritwa. Endagia perfumes kou Nairobi. Duka yo ni yabunjirwo, ndumatingicoka. Ndina mundu retwo Paka ari na restaurant haria Railways. Aroga kuma maandamano ma mwaka uria ngima Gen Z, ndari hadhara, yani ndari acoka hota gucokia wira ni athire hathara nene muno. Riu haturakiro rira moigwo Nairobi ni kwina maandamano, hathara iria ithiagwo ni andu muthenya ucio ikoragwo ya mabilioni ma mbeca. Ungiuria andu mautaga biashara Nairobi no mangiurio na matwire matherete ngoro matikenda kuga maandamano at any given time wako Nairobi. How page 5 ni borithi aria eri arataku ni manyitwo. Riu ni watuika aratakwa na ndamona no rikuratika atiriri wabere borithi ni mambite kuregana na uhoro ati ni maranyitanire na goons ile tiko maraiga police and government spokesman deny that officers collaborated with goons. Ito ratho andikitwo akenya ni moy kana ni makani maheni tiguo nithio ni gatheti turamura gatheti ya Nation ni mundu gekona kiuria kuri yore makoragwo haria Kimathi Street. Ruo ndo maranyitirwo eriri aria mararathire mwanake cio gwitwo Boniface Kariuki the constable Clinzy Barasa Masinde na Duncan Kiprono iria borithi maraiga atiriri it was unjustified. No ndina muthuri umoretwo Jackson Kuria no na ritwa ringekene ta Cop Shakur arauga turi anogu ni guthika andu ethi Njoroge turi anogu ni rithathi turi anogu ni maheni turi anogu ni thirikari kugitira borithi oragani koguo thirikari ike kaundu akorwo thirikari ndekondo kwithio murigo uyu ri tuone ikiyoha thigari ici ciroraga kana iratihia kana irauna watho nuko achikene maranyitirwo ni ndu akuratha mwendia Cop Shakur ni umwe Ashadi mowe. Cop Shakur ari muthigari interdictwo nake. Niwe alikana mundu ratongoragia maundu ma Gen Z bado. Niwe choraki kwa mitandao ini agodira hitia gwiciria niwe. Niwe choraki ni muno. Rugama page 7 na njira nguhe kana ona tutigane na cio. No ni cia no ni tucihutia tu na njira nguhe tondu mbere kwina ndeto nyingi. Ici ni cia mundu witagwo Gilbert Deya. Gilbert Deya ari ke Deya. Ne bishop kana ni mundu wa kanitha ni arakuire arakuire mutino-ini moru muno wa bara aciarirwo Juja Kiambu 1952 fafu etagwo Samuel Oyada Deya maumite Bondo na mamu etagwo Monica Nono Deya marutaga wira kwa Makongo Juja tene kwari Makongo riu ni arakuire na mutino moru muno wa bara haria ugithie na Githumo nindo wa Gen Z Gen Z no makoro matie Deya ni horo miracle ari na nyamu yetagwo Miracle Babies yaugaga ni ahora hutia atumia makohanda ungeko turi na kana ari kana ni wagite kana na ndro handa ri akuigirira guoko oguo ukohanda ukagia nda hau no kumbe mari maheni matheri riu turakirwo ni aragikuire ni akihurukia horo mundu gwitwo Pastor Deya thukuru page 6 hanini tu na ndukarugame muno na hoi kuratika atiriri thukuru ile ithomithagia andu kothi cia moko cia TVET ni gucenjia curriculum nigetha riri itwarane na kiria thoko erenda no ria kuri mahinda-ini maya ndurithomaga kindu ugacoka ukaguikara na certificate yete guguteithia gukunja ni uthome undu ugutwarana na ria economy hana no ria thirathi igicenjagia nigetha ukiuma thukuru na ni hau gunyitirira muno nigetha ukiuma thukuru ugakorwo wina skills ni umenyo wa kiria kirabatarania mabũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri tio githomithio guthondeka stool na riu na gutiandike maragura stool ni uthomithio nginya guthondeka nyamu cia fitting ati ukirikia kuuroka wonete wira kuringana na demand cia market Njoroge njetekeria njuria kiuria tondu niguo wira uria tukirutaga muno TVET ici ni prepared wega
kwanjia githomo kigutwarana na mahinda maya turi Ndĩrona TVET is ne set to equipped adopt. uria kwagiriire. That's another question altogether. Haya So practically Alana can master a skill in 3 months and be awarded a certificate. Tito ni gikuwa ti thomaga miaka 3 no athi guthoma kindu kinini. Ni within 3 months. ni wagire ukorwo uwi Yes. taru wira wa tuge wira ta wake Itaguthondeka ta fitting ire ya curtains. ona ucio ni ra meri Na ndukende maundu maingi, oya kaundu kamwe no kamaste. utambe nako. Na okende wabi okende ucoke ukamaste kamau. Page 8 ni bara no Israeli na Iran. Na ino ni bara dikana ni urathi urahinga tondu ni bara yarathitwo ni kwarathitwo ati ni gukarwo. Na Muisraeli na Muirani Njorogere ni ciana cia ithe omwe. Cikahitania. Ideologically na religiously. Ithe ni Ibrahimu. Ibrahimu ri ni endetwo muno ni Ngai. Githe mutumia akenda gitagwo Sara. Maikaraga Misiri guku kwa Arabu. Misiri. Githe ndakerirwo ni agakigana bururi wa akiraniro na ni agatuika ithe wa nduriri nduriri ndikana twi hau ithe wa nduriri ni nditwiria nyone kana gikuyu ki hau nduriri-ini icio riu ri ni aturire miaka mingi atari matekugia mwana na mutumia ke Sara no Ngai ni amurite ni akagia mwana akirega gweterera Sara ni wetereire mutumia ni wamurire ni tukurire muno we akimwethera muiritu wa kuma bururi wa Egypt wetagwo Hagai. Etiguo nari mundu wao wa wira ari ndungata metagwo ndungata akimura uyu ri gia nake mwana makigia kahiga gitwo Ishmaeli Ishmaeli ru niko gaka Iran na kĩronge ni Abraham ũrĩa ni Isaka nake Sara ri Ibrahim na miaka igana rimwe ri Sara akigia Isaac rukogo Isaac na Israel na Ishmaeli ri ni brothers. Yes. No maciarĩtwo nĩ ithe omwe nyina tofauti ni waya ru mararua na njiguaga ũyũ Ishmaeli ri mamu wao mathie nake ri mathire werũ-inĩ no ni ariwa nake ri ni ahirwo kirathimo giake egutura werũ-inĩ no ni werũ na umithio werũ ri na umithio werũ mutongu tuthie page 8 nake uri ari niki ndeto ici ni ndiciendete nake uyu egwitwo ati Isaac ri agikihe bururi wa kiraniro tiguo uyu Israeli na othe makirathimo. Isaac no acokire kugia Jakubu one Jakubu ndiye wagĩtuĩkire the father of the 12 tribes of Israel. In fact etagwo Israeli no rito Israeli rumeta hari Jakubu na nĩ ndĩthie kuo guthoma maundu mau makiria na Jakubu ngani akagereire niwe watuĩkire ndungata nĩ ũndũ wa atumia nigetha agie Jakubu ni ndirera ya gĩtuĩka ndungata arutire miaka mũgwanja nigetha hiki ũyũ agĩthi kũmũhikia kĩroe ndũngĩhikia ũyũ ũrĩa mũkũrũ atekete atia koguo gwitũ tũtihikithagia mũndũ mũnini ũrĩa mũkũrũ arĩ o nyũmba akĩamba akĩnengerwo rera akĩneo niga akĩruta wĩra mĩaka ĩngĩ mũgwanja akĩgĩra no rwacio rwake rwarĩ rwa kuruta wĩra miaka mũgwanja miaka 14 nake atari kurihwo riu turakirwo atiriri haha gitumi gia tuke ho macani maitu ri twendagia ku twendagia mabũrũri mau ta riu uria tuguragira macani maingi ni Misiri Misiri no guraga macani mara maingi biũ maitu no muno ni Pakistan ngwicene twendagiria muno na Pakistan hakaine na Iran maria mangi ni tuneanaga kuri United Kingdom maria mangi United Arab Emirates Russia Saudi Arabia Yemen na Iran ruko no igwa kwina thogothogo ruto ucoka tweke atene ku thoko itu ria macani turia kuria macani turarigwa ate tukwendia ku page 10 na ngwira gatiri no guo Pakistan tumendagiria macani Pakistan tukenaga muno tondu menye ona India ne tho itu titho itu tugiga rival niki rival titho pase rival itu ke macani ri ni India na China nio makuragia macani maingi gutukira na riu menye India magetia maiguane na Pakistan mendie ku ni thoko itu ni yathuka no guo thoko ira itu ni ta twendagia Pakistan macani mariri ma 70 billion Njoroge page 10 anga andu marathi kuona president makauma na indo tarima atongoria account ya Kisumu muthenya ira marari kuona president William Ruto matongoretio ni governor Anyang' Nyong'o uhoro ria wi wa mane ati mbeca iria marumira nacio ku cia maendeleo kwao na project iria cigwikwo kwao mani ni iratuma njigue wiru ngori atiriri munene kayo na ithu tutithikuo aiko nikuo kuragithio indo ikoneka ani marambite kwing'ang'ia andu a Nyanza no riu ni ma embrace ite icera why Ruto's critics in Nyanza have embraced State House
pilgrimage. Kiria tareke ngwire kaundu andu aya a Nyanza ri githurano gigithira gia 2022 ri marumagia aruto ta mamu ringaga karorana hamwe ngwire gathiti yandikite. However 2 years later miaka ire thutha ucio ri these same critics andu aya aria marumagia President Ruto ri are now leading delegations to State House to request for development funding. Riu nio maratongoria andu akwao guthie State House kugira indo cia maendeleo kugira maendeleo makwao. Njoroge ni ungeciririe na meciria maku ati andu ano marutithani wira itwarie ma ni ungeciririe president no ateterwo bunge-ini ni abunge a ODM ni ungeciririe ati he handu mubunge ta Atandi agituika munene wa budget governor ta Orengo Junet Mohammed uri ucoragwo na turuhia Anyang' Nyong'o no menye riri Opondo Kaluma. Haya thikiriria tene kwera gwa tiriri ati andu ana uko Mount Kenya ri matiri na uge wa githomo muno aria mathuragwo koguo nikio matata gutua matua aya na niguo mari athomu ri taru maikarite na president gikinyite githomo giake ha uyu professor Anyang' Nyong'o uyu ucio ngimariganitie nake uyu etagwo riri uyu ni Tomu professor ni senator wa Githumo ndi wakiri we gato no professor Ojienda turari horo wa ma professor ni gukiga riu mathie gwe president ri na ni kiuria ndoria ni gukiga na waigua marathie kuo makauma na indo tariu na kukua magwikirwo maundu matahana niguo ndirona haha no menye rira project ici nene uciroka niguo mawira maroneka niguo bia iciroka ni theyuria ona nikio nikiuria ngwiyuria ni nguria kiuria ni ngwiyuria kundu guku ni guitirirwo indo muno na ni othe governors yothe ri na ni athomu atia governors ukiuga ati ti athomu nema kwina governor Wanga aya Siaya kwina governor Anyang' Nyong'o wa Kisumu kwina governor Orengo Orengo ni wakiri ni wa kuria Siaya na Ochilo Ayako othe ni mathiete aya ti ma drop out niguo maretwo atia koja ira marathiete MCAs akou andu a kanitha professionals and elders gwira ma ni ndiraigwa kaundu riu agako professionals ni marathi okuru moi page 12 ni matigithire muno magakineo indo project miradi kwao na no amenya wigwa muradi ni woka kwanyu Njoroge mau ni maira moka ni becha cioka page 12 ukundora atia aya page 12 ri kurati kandu aria andike wira ri nio mekomba gukorwo makiheo priority kana kipaumbele hari nyumba ici cia affordable housing na ne thutha wa mucemanio gatagati ga President William Ruto na munene wa Kotu Francis Atwoli maraiguithaniria atiriri wa githinji ni mekugwithia down payment deposit deposit iyo irari 10% riu ni kugwithio yuke 5%. Rukoguo aiko nyumba tigani ya milioni cigana tuge nyumba ya milioni 3 ndore 5% ya milioni 3 5% ya nyumba ya 3 million na milioni 3 ni ka nyumba kega ngara 3 tuge wajira ka nyumba kega koguo 5 divided by 100 times 3 million uhe 5% ya 3 million ni 150 wabe oneana icio ucoka icio ngiori hage nginya ukarikia tondu kuratika atiriri au nitugukiramo all salaried workers mundu wothe mwandike mushara wa mwisho wa mweri will automatically be considered for allocation hatari gwiciria keri mundu ucio hau ena nyumba excluding those eligible under the social housing category ndio mahero housing allowance na kinaki luko kwa hatuna nyumba ne nyoni yakwa ngara andu makiugaga ati njega ni uigirire ngirikana ria 50 njoke ngomborithie aca yagire kuheo mundu tangiota kwa kanyumba hatiritwo ugu heritwo salaried heritwo rakato aca aikoro nyumba no ni kuhuthira kihoto ri mundu othe ungehota kwiyakira kana we yakire ndagirire kana Njoroge ni njetereire yakwa na ni ndikane okuraihu ngara bangaine affordable ukaneana naki mweri ngikombora go hau ni ugukomborithia ngirita ndoka mahinyiriria 60 na imagine ukene ni gukurihira mweri 60 mweri 60 miaka yaku yothe touma Nairobi tugatigira ciana no ndo ukite meeting ino ya kiria riro kire gatagati thutha wa andu kunegena public outcry over the alleged diversion of housing levy to fund construction of markets, schools and other infrastructure. Tondu kuratwikite mbeca icio ni iraka maundu mangi no kuratwikire atiriri tondu ndathomire statement yo twatumiro ni Lincoln Njogu ona Benjamin Wangari ni aramendu meire haria nyumba ici ire ri
tondu tariu tuwe for example tuwe handu tarere ta Makenji Makenji hana opposite thibitari na Kennedy Matiba opposite ile tina nyumba hau handu hau ni hego kando ta 3,000 for example andu 3,000 Njoroge ri ni kwaria mari ni marabatara thukuru thibitari one thoko security na kige yothe riu nikio urona haria project ino yo affordable ri indo cinge andu mabataraga na ni ugicio ya thoko na kiri na cio ukoro hakuhi koguo nona hau ni hakura kana mutirona uguo no ni ndirona uguo rukora nona itura riu nyumba icio iroka ri ni hacenjia ni ndanyita riu koguo mbeca ciraka nyumba ri no ciake thibitari o ya hau kana thoko ya hau kana thukuru ya hau tiga kegira thingi na kuu haya ndiranyitite na niguo gwakwo thoko 400 handu hothe affordable ri ni hegwikwo maundu maya mangi andu mabataraga hau kandori yes senators na abunge ni maraiguanire atia mbeca iria mekunengerwo county government cigana ni irongereirwo haha by the way Kenya ndike Charles Higa hatuko mwethai twetha Charles Higa nigetha koguo ti mbeca koguo nyambe ngutumia hanini koguo ti mbeca cikuoyo cia affordable housing ithigake thukuru kundu kungi kana igake thibitari kana thoko thengio ni kiuria kiu reke tukoria PS Higa no kuringana na kiu ratumirwo statement yo ratumirwo ya kuma gwa thirikari rauga ati ni haria nyumba icio irako hegwakwo thukuru na thibitari otho ni beta twete Charles Higa na akorwo hatire mugunda ungi wa muingi wi hau ri indo iria cia muingi ihore nicio iko improve no ni tugwetha PS Higa by the way so on a serious note wikino ngioke ataririe ndeto ici akineaga yakwa banga-ini haya riu ri thirikari cia county ni kuongererwo mbeca iria maraheagwo tondu tene maraheagwo 387 billion riu mekunengerwo 415 billion ni maraiguanire mamenya kurari na ngucanio riu koragi cheka atiriri ici ni 27.6 billion more ne hega ne ciuke na irute wira matura ine gavana zona magikinyirio 1 trillion anga no gwagire ne tuthi ona magiro magayanage nuthu na thirikari nene naguo wira ri ukorwo o uria muraheo wira noguo uria mbia iroka noguo wira naguo wiho tathi page riri Njoroge tobe tuthi page 24 wone gavana ngene obesha no arute wira Murang'a ri Murang'a gavana wa Murang'a etagwo atia gavana etagwo Ndagitari Irogo Kang'ata wa Murang'a kamutarona magegania maria kete bururi ucio wa Murang'a na hebica mahuritwo mena riri mena president page 24 hebica mahuritwo ha mena president na andu angi ngumenya wa maua hau thutha na ngamenya Sabina no ndo nire kurai na kiria na kigomano kia riri kia onjoria kuria county ya Murang'a muthenya wa Friday na Saturday Njoroge kuri mweri wa 6 mwaka wa 2022 kuri mweri wa gatandatu June mwaka wa 2022 6 June 2022 Peter Muga former chairman wa Equity Bank neugire atiriri mekandara that there was need for Murang'a County government to embrace private sector investment to drive value addition, employment and wealth creation. Taura ati ni mekugeria guthondeka Murang'a ituike ya kuongagirira value ya indo iria makuragia na macoke matigirire ati Murang'a ni ahota kwirugamirira. Murang'a County is home to Mount Kenya Foundation and Council of Eminent Persons, andu maragweteka na andu maregumo na andu moe biashara. In fact, na gikukiga ni andu megatu yes. He gicagi ki Murang'a gitagwo Rwathia gicagi kimwe tu kiri andu aria ma contributaga 20% ya Kenya's gross domestic product and they control nearly half of the stock market. Atiriri gacagi kamwe tu tigacagi gicagi na ni ngathie kwa rucio gitagwo Rwathia kuria Rwathia no ndigakinya Rwathia biu ngathie gwetagwo Kenya njeru wathie kuo kanjira nigetha ngwire uria uguthi nginya handu he marima maiganagira ihe ngiri 7 hindi ya wiyathi rugongo rwa Rwathia andu acio kuma Rwathia ri ni ta Dr. James Mwangi wa Equity Peter Muga Mr. Benson Wairegi wa Britam na investment banker Jim Nabaru hena angi maumite Murang'a ta uria wari munene wa NIBS maretwo business magnet itioro tigwari tu riu
business magnate and mogul. Yes, Liz Wanyoike, the late Chris Kerofe, na twina media mogul Any. SK Macharia. That's a very good name. Our chairman. Anaitwa media mogul. Samuel Kamau Macharia. Yes. Riu ni maiguithanirie atiriri andu akuria Murang'a nenda kuria uria mugamerire na magitikira oguo. Riu mucemani urari Murang'a ni maraiguithanirie itonga cia Murang'a atia Itonga cia Murang'a ni maraiguithanirie gucoka na mucie gucokia indo mucie na kuinvest kwao. one Kuigithia Murang'a. Tondu ta riu ndirerwo Rwathia Distributors Company he kambuni etogo Rwathia Distributors tathikiriria haha Director Kanene Kafiro said the reluctance of Murang'a billionaires. Do you have a billionaire in your village? Na noigwa kwina billionaire ta 10 uguo maimite itura ria ku Rwathia. Gicagi kimwe. The reluctance of Murang'a billionaires. Uhoro wa andu a Murang'a kwikururia itonga icio gucoka mabilionaire ma Murang'a gwikururia to invest locally has denied the region massive benefits in employment and wealth creation. Uhoro ucio wa gwikururia kana kwaga gucoka kwenda kurega gucoka na muciiri ni gutumite andu a Murang'a mage mieke ya mawira iria ngicokereria andu a Murang'a. Na wira ungiaga Njorogeri kiria kugiaga ni poverty tiguo. So Murang'a is poor today because its pioneers didn't return to develop their rural economy. Kia gitumite Murang'a gukorwo na ukia muingi uguo ni tondu andu aria monire otheri na kabere na tugita pioneers mathire ku invest kugi makira gucokia tongana kwao. We are now united to correct that through contract farming and the introduction of safe, affordable and high quality liquor brands. Macokete ku na njira ihano wa mbere ni gutigirira nginya ni mukorathondekwo njohi itari ya guthukia andu na magacoka magathondeka indo ira rehewo njoria na gutuma kugia na mbeca ni guthondekwo iganda cia manufacturing tondu governor araugire nigetha Murang'a icoke haria yari tene negie no tonga muingi ni gubatara gwika kindu kiretwo manufacturing. Njoroge Murang'a tene gwetagwo biri gwetagwo biri nduaga na musaimo rwimbo rwake etaga Biri Young Stars ni biri athungu moka ri gucoka ukianjia gwitwo Fort Smith twaheo wiathire ugitwo Fort Hall niguo na Murang'a tia riu tauni yo yambiririo 1895 yo ni miaka ke igana ria thate 130 years ago. Ona twage wiathiri guo macokire ritwa ria Murang'a na nona 1980s Murang'a ni yakombagira thirikari mbeca. Murang'a iredo etuoke city gwikinya 2032 ni kiroto kiega na mekoro mathondekete mawira 300,000 ngai gutie mundu wa Murang'a uteko wira batakire ingi ni tukinyitithanio nayo gutire mundu wa Murang'a uteko wira Murang'a ni tukunyitana Kiambu riu. Murang'a ina sub county kenda Gatanga Ithanga Maragwa Kandara Kigumo Kiharo Kahuro Kangema na Mathioya. Koguo Kahuro na Ithanga nicio ciongererwo nigetha tondu gukona county citabatia constituency mugwanja niguo riu surely they have been clustered based on their economic strength in readiness for investment opportunities. Taru nona Murang'a igayanitio na sub county kenda icio wagwe twakugwetera na o sub county igaitwo kuringana na uhoti wayo na kiria kiumaga kuo na niwe no uratongoria uhoro ucio ni murataguo Gacuca niwe chief executive wa maundu megi uhoro wa youth affairs. Nona kwandika andu ethi unaona tondu gitu twandikite akuru niona ndindarikia na ngatheti ndiguthoma ha warehe kwa nyiniki kai Murang'a ni guthie wega konde mu Nigeria giakuria atiriri are you suspicious that your country has employed old people? Murang'a ni mwathie wega ni kira kiragenia ni ati andu acio itongari ni ciatikira gucokia maitho na thutha na mucie na mathie tene ri ria twakona ithira kuria radio ni ri ne tuoranagia kari ki andu a Murang'a ni atongu makona Nairobi mataracoka na kuria ni metigiraga kuhurwo giciasa tondu wathie tu na kaundu rero arenda kiriku riu guo ucio ni wathirire riu marathi guteithia andu na tatiga mamuone uria Murang'a egucenjia nona guo Gacuca rauga ati andu 300,000 mekuona wira uguo ni kuga gutie mucie Murang'a urikona mundu utari wira etiguo akiriguo undu mwega ni wiro ni mwega nona gitonga kiritura no kigune muno macokanirira factory cikwambata kuuta kiria Murang'a ukihana China
andu acio ni meguthie muno wa githinji na murore Murang'a muno na muthikagiririe ndeto iria irauma Murang'a nikuo kihumo kia nyumba itu etiguo murore muno Murang'a iramwira atia nera nikamugambo uriku urauma kuo Murang'a no icenjie muturire wa Mugikuyu niguo ndeciria Murang'a no icenjie iko model ya county iria ingi yoria county cingĩhota gwĩbanga nĩguo ĩragayania atĩrĩ tarĩu ngorwo tarĩu na korwo nĩ Kiambu tũngĩarora Gĩthũngũri nĩ kwa iria Limuru nĩ kwa macani Juja nĩ kwa mahiga Kware na nĩ Kware Mbia by the way akire Juja kire wakite Nairobi Ruiru nĩ kwa industry ciĩna Thika Gatũndũ cierĩ nĩkĩ kũu no tuge kĩ ũrĩmi haya Kiamba Kiamba kwa Kawanjikũ rĩ Kiamba nĩ kũrĩmagwo na no bedroom ya Nairobi koguo nĩ biashara biashara o ũndũ ũmwe na Kiambu town haya ĩkĩrĩa Irari ona kũrĩ macani na horticulture nĩ gĩtwatiga no wagweta kĩrĩa Kavete na Kikuyu na kũu nĩ kwa biashara kũu nĩ kwa wonjoria o kũndũ abiatige cia Kiambu abiatige nacio Murang'a mabangwo kũringana na economic strength yani kwanyu rĩ tarĩu Ithanga rĩ nĩ kwĩ matunda mũno etiguo gũitĩrĩrwo factory ya cia matunda na ndarikana mũthuri ũcio etagwo atĩ arĩ MCA wa Ithanga ndarikana twamwe na nĩ okaga gũkũ wamwĩtaga na nĩ atũraugaga nĩ makwenda factory rĩu nona no tũraugaga ũndũ arabu kinyanĩre na Murang'a ĩrenda gũtuĩka city in the next how many years 7 okay guo kĩhurũrũka kĩ hau no yuke harĩa Magunas no na hau Magunas ta Mũkũyũ hau no class no yuke hau town no yuke hau kana city no yuke hau andũ aya Murang'a mena ũndũ maroiga Njoroge ke tũmathikĩrĩria tũthome nao hena ũndũ maroiga na hena ũndũ megwĩka ũngĩcenjia wetarora Murang'a Kamau wa Ndutu Magunas ta ikũrũka we ucoke ikũrũke agio acio wa njĩra business acio itonga icio cia media mogul ta marore we ndendo Equity Bank coke rore atongoria yao Britam tara atongoria yao Jim Nambaru Irungu Kang'ata Mheshimiwa Ndindi Nyoro tathikĩrĩrie andũ a Murang'a ũrĩa maramwĩra hena ũndũ na ndũkaigua bunjo kũu makiraga ki nĩwonaga itũra he mũciĩ mũtingĩmenya ũkĩrĩo nyama aca mako makirite ki no kũrarĩo gĩtheri no haro makiraga ki makarĩa kanyama mahoreire ũraigua ngũ ya MCA Murang'a speaker waetagwo rĩrĩ mũrata kwa mũno Johnson Mũkuha ũraigua ngũ ikũ ndũngĩigua makirĩte ki magicira ndeto cia kwao magakira kuria kũngĩ ani nginya ta Isiolo niko turonire nginya mambite kwĩhitha ma MCAs na Isiolo Murang'a niĩ nĩ ngũthoma na Murang'a kaũndũ Njoroge na ndiũ nĩ ha no njethe na kaburo taigua Gregory Muciri kaburo TV taigua Muciri Gregory ati andũ othe a Kiambu tumĩte Murang'a ati tarũ ko nĩ kanyanya-inĩ rĩu Ani majia kwĩtania na Murang'a ni no ngorire gatĩri Murang'a nĩ ngwetha handũ Murang'a we tamenya makũndũ kũu nĩ gũgũcenjia ayo combined effort ya andũ aya ita change your county na ndakwa gũtirĩ mũciĩ ũrĩko na mũndũ ũtarĩ wĩra Murang'a gũtirĩ mwanake wa Murang'a ũriumaga thukuru agathĩnĩka tobe tukirie tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩti ya The Standard ĩrĩa reta borithi thug bosses kanja atarĩ ho tũgĩthiaga ngathĩti ĩno ĩngĩ njĩtĩkĩria ngũri kĩũria ta igĩrĩ ũguo githe mwana ndaciaragwo na mbũri tarĩu niĩ no njiarwo Murang'a njuga rĩu niĩ no gũtuĩka wa Murang'a kũrĩa oima nĩ wathi kwanyu rĩu kĩũria rĩ wathi Murang'a rĩ kwanyu gũgakũrio nũ kũrĩa umĩte abu rĩ kĩu kĩngĩ tondũ nĩ kũkũragia tiga gũcenjia ndagũcokeria niĩ gũcokeria tarĩu we ũngĩũrio ũngĩenda Murang'a haĩ tarĩu ũngĩrwo ũkatũkũgaĩre Murang'a ũngĩenda kũgaĩrwo Murang'a mwena ũrĩkũ tondũ niĩ nĩ ngũthi Murang'a nĩ ngũthi kuo ũngĩenda Murang'a Murang'a o harĩa ingĩheo acagũra hamwe no nginya ũcagũre Murang'a ingĩra no nginya njagũre nĩ kũgaĩrwo rĩu tũragaĩrwo Gĩkũyũ tũtimĩte Murang'a harĩa ingĩenda
ai ngenda gutinirio kea riri ona haha tike nĩ ng'ũndũ rahe akĩrĩ igai rĩa kurĩu akĩrĩ kuo to tũmire makenji hau ti horu makenji hau ti horu niĩ ingĩtinĩrio kũrĩa kĩgumo rĩ tondũ acio nĩkuo guka oimĩte kĩgumo ĩka ciakwa hau kĩgumo ni njĩragwo ingĩcoka na thutha kũrĩa cũcũ oimĩte rĩ gwĩtagwo Kagũnda kũrĩa mũgoiri wa tĩri niĩ nĩ ngũthi Mũrang'a gũkirĩmu ancestral land andũ aya matirĩ magũthiĩ mũno rĩu tũtabĩte ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi tũronire borithi nĩyo yandĩkĩte ndĩrathoma marĩa yandĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa borithi tũronire magĩthiania hamwe na andũ mena mĩũthĩ rĩ gũkũ Nairobi rĩ kumbe nĩ moaine marahoyanaga kĩ kumbe nyanake cirekĩte t-shirt cia gavana cia county ati ũyũ nĩ mũabitha wa borithi na aratwarana na mũndũ mwanake wĩna mũthĩ marerana atĩa na mwanake ũyũ wĩna mũthĩ rĩ hĩndĩ arakinyire araiga mũthĩ thĩ aratuĩka mũici na tũronire ngathĩti iria ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩna mũthĩ rĩ nĩ areraga borithi atĩrĩrĩ rĩu ikaitia ngasi na tia ngasi ĩgaikio mwanake ũyũ wĩna mũthĩ nĩ arahũthĩraga mũthĩ ũcio kũringa mũkenya mwenzake mũthigari hau nĩ mũronire video ya mũthuri ũratungumanirio ena thuti aratarũra angĩrwo mũbuto wothe ndio ũrĩa arainũkire akĩrwo handĩkĩtwo innocent mwananchi or wananchi bore the brunt as thugs beat them and vandalized property. Sakaja araugaga atĩ nĩ aragitĩra biacara cia andũ gũkũ nĩ kũgitĩra kana nĩ gũcithũkia makĩria na baadaye njũria kĩũria ũria nĩ ya ene biacara nyingĩ Nairobi ici iragitagĩrwo nĩ nyanake ici haya tũthiĩ page 2 rĩ nĩ ũhoro wa Kenya kwatika andũ arĩa mahutagio nĩ mĩrũrũngano matigagwo makĩrĩra thutha nona mĩrũrũngano nĩ yũkaga Kamau amweka mĩrũrũngano na kũrĩ arĩa makĩhotaga no nĩ kũrĩ matigagwo na ironda citahonagwo tarĩu nona kũrĩa Mombasa mwaka ũmwe thutha wa maandamano Governor Abdul Samad Nasir arauga matirĩ mahota gũcoka nyũmba ĩrĩa marĩ yathũkangirio yothe hathara nĩtuona mũthuri ũrauga arĩ na mũkawa mũnene mũno harĩa Railways ndarĩ ahota gũcoka wĩra hathara hau kĩanda rĩ andũ aya Gen Z rĩ mahotire atĩa kũhota gwĩka maũndũ mao mekondiritaga na kũgera njĩra ihana atĩa mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo social media TikTok na mũno na TikTok na X Facebook WhatsApp Telegram Signal na gĩtagwo Zillow nĩkuo metanagira ndamĩigua ndamĩigua kuratuka nĩkuo metanagira na nĩ andũ ethĩ nĩ maũndũ ma technology mũno gũtũkĩra rĩgacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ gwatuĩkire thirikari nĩ iranjia kũmakinyĩra rĩ magĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo virtual private network gĩtagwo VPN na makĩanjia gũthomithania ũrĩa mũndũ angĩhũthĩra VPN na nĩkĩo wonaga nginya gũkĩanjia gũtrendithia indo ciĩtagwo tumieni VPN download VPN on X nigetha na andũ magĩthomithio buno magĩthomithania na ihenya mũno by the way he mũndũ wanjĩrire ũhoro wa kanyamũ kau ka VPN VPN nĩ ta gũcenjia ũndũ mũndũ ndangĩmenya nĩ ta virtual network no mwarie na mũndũ na akũhenia rũraya na gũkũ yani ndĩkũmenyeka ĩgũkũ ndũkũmenyeka harĩa ũrĩ ndũkũmenyeka harĩa ũrĩ titeno ngĩtha ici magenda kũmenya harĩa tũrĩ na gũkũ haha haya tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa haya rĩu eretwo Zillow rĩ yatanaga smartphone into walkie-talkies nanyita thimũ ĩgatuĩka walkie-talkie group channels the coordinated movement na makerana borithi memwe na mũna na maroka mahana ona nĩ mahotire gũkirĩti movement tũkurubu 5,000 o gakurubu kena they were able to manage groups of up to 5,000 by linking 50 groups no makanyitithania grupu 50 cigakorwo na andũ 5,000 na makahota kwaranĩria nĩ andũ 5,000 nĩ andũ mũno mebara X na Instagram rĩ nĩcio ciaheanaga information nayo rĩu Telegram na Signal rĩ cikaofa kĩndũ gĩtagwo secure and encrypted information wenda ũndũ ndũkamenyeke ũkahũthĩra Telegram na Signal nĩguo na maũndũ marĩa mataigue the information ile tangĩendekaga ikinyĩre mũingĩ kana borithi matikamenye rĩ yaciagĩrwo Telegram na Signal Njoroge tũthi page 7 iria ngũkũrĩte tũgũcithoma ngathĩti-inĩ ĩno cia Eliud Lagat
uria niwe Deputy Inspector General mweheru wira tigatigite wira ni kwehera eherete. Yes. Neri twakinye mbere ya IPOA. IPOA ni ya? IPOA ni ruhonge rwa borithi ruria ruthuthuragia maundu ma borithi kana niyo Independent Policing Oversight Authority. Itongoragio ni mundu retwa Isaac Hassan na gukinyeria riu ni metete thigari 20 kumoria ciuria ikonie gikuo kia mundu gwitwo Albert Ojwang. Riu kuratuika ndumiriri ya Eliud Lagat ni ya bata muno cira-ini uyu nikio etitwo athi akorio ciuria ni IPOA. Na orio ciuria ri umenye IPOA ni ikoragwo itikiritio guthuthuria na guthurima maabitha a borithi. Na wathi wandika statement yaku mona ina wira muiganu makunyitaga magagutwara borithi maria magititu mamba gutwarwo kwa DPP igacoka ru gathitangwo magiona ndire na riu no tondu uyu taru uria marambite gwitiria gwitawa mbere gwika kiria ni uyu OCS IPOA ngiugo uyu ndena mahitia na muingi urona ena mahitia riu hau niho thina ukagira tatiga ntukuria mawakiri maria mathomeire maundu ma IPOA ingikondikithia statement yo ne hatiri na mahitia ri guthiaga atia nigo ndoria atiriri IPOA ne ona nduri na mahitia no maitho-ini ma muingi ri muingi urona we ni na mahitia hau angicoka hathia atia riu no akimenya riu how diure hathiaga tondu muingi urauga muthuri uyu atige wira niguo kana tigo Njoroge muingi urauga ni athie riu kwa IPOA igicoka yone ndare na mahitia ri IPOA ikerana atia na muingi hau ni haritu page 12 no ndagitari Chris Wambui ni aroka twari uhoro wa arthritis KRA ri marendaga atiriri maingirage thimu-ini ino yaku uria mekwenda page 12 page 12 maingirage thimu yaku uria mekwenda Njoroge makona kana Gregory Muchiri ni agutumira kanyamu magacoka magathie bengi makarora ni gatu gaku gekuo niguo marendaga KRA ate maheo hinya wa ku access phone and bank private data. KRA marerirwo inyue wa mbere hindi ria thirikari ya heo rutha ruu ri no yuhuthire uru nanyita gatiba ya bururi u Njoroge ri chairman Kimani Kuria Mũmbunge Moro niguo arauga ri ugithoma clause 52 ya gatiba ni ra ku guarantee weta mukenya the right to privacy na niguo maundu twaku ni tugitire ya kuga ati KRA igire thimu-ini yaku kurora niki ureka na thimu yaku tau ne ndona warora mundu ikaraga kiroraga mundu ikaraga gicothagia kana ati mathie bengi yaku account yaku ya Equity Njoroge kurora niki wikaga kuo kuu ni kwagarara kiria gia kihoto giaku. I agree tondu kwaja ethimu kamau tariu kwaja na ndara marai na guya ni andu aria riri mukoragwo na ciama one mugakorwo ni muri kameri go round wakorwo kamau ni otumagirwo bia one haya kana rege kundu kwina macakaya one niwe ni twikagia mucumari yes tugomba kwira kana mwina WhatsApp group no he mundu ratumira he mundu otumagirwo hau he guthia atia ucio wone ka watumirwo mbeca nyingi watuika ni ciaku na niwe akoni horo wa gutuma mbeca na thimu tondu ona kambuni yo ngene no itumagirwo ri ni wahuthiria muno uruti wa wira uhuri wa biacara githitiguo taru thaici ungenda kuhe mundu 1,000 ri no kumuikiria tene ri ni umutwarire nginya haria ri kana ungahudira tigiti ungahudira tigiti na mathaa macio yes koguo ru gucoka ku ati mekwanjia kurora tigo haya rora mundu ina gabiacara kanini ga kindu ciringi 10,000 niko ringi ni mbembe ahihagia kana niki ekaga no kuraingira 1,000 ukaingira 5 ukaingira agitarirwo na wiki ngima kana wiki 3 utakwira na 100 no ni tubesa no ti mbeca ciake ni cia wira urira ingira akiguraga indo igekaga kuingirira njira ya kutumanira mbeca na thimu ri ni kuhura economy ya bururi uyu ni njira mo ya kuhura economy magenda kunina magenda gwika biacara ri ni magiforce andu gwikira pay bill na M-Pesa till ukirihaga igoti katukurengwo magoti maigana katukurengwo maigana na tukurengwo nginya ri kiuria kiega muno kama uroria na ndamba gukira ni tondu ariri ndamba kwiyuria atiriri ni mundu ni euragia kiuria niguo kindu kia kiranegenerwo muno ni Akenya ri
nĩ ũrĩa mbeca cio irahũthĩrwo ũru na wa kerĩ nĩ ũrĩa magoti me maingĩ maũndũ ũngĩthiĩ ũrie mũkenya na gũkũ nja kwĩrĩ njĩra mathĩna marĩa merĩ marakũgia Njoroge ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mbeca ciao itirwo nĩ kĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na magoti nĩ maingĩ mũno koguo kũngĩnyihanyihio magoti rĩ na thirikari coke nyihanyihie spending rĩ ngũcia no kwagagĩre koguo kĩkĩria woria tũkũrengwo maigana na kamatageka atĩ tũthi page ya mũico page 40 page 40 ya mũico nĩgetha ndagĩtarĩ ingĩre page 40 ũkwenda twarinde tũirĩko Premier League nĩra tutire standard we hende standard hende tũingĩ tũtanathoma nĩ standard page ya mũico na hende tũndaririkana tũgũcithoma mbĩtĩka cia ligi ya Ngeretha ikanjĩrĩria mweri 15 wa August rĩu ngĩceni ya mbere ya kũhingũra kĩmera rĩ ĩgakorwo ĩgatete ka Liverpool na Bournemouth no weekend ĩyo rĩ ngucanio ĩrĩa ĩgakorwo ĩnditũ mũno rĩ nĩ gatagatĩ ka Manchester United na Arsenal Man U na Arsenal gani kali mweri na Arsenal August 17th ugakorwo ngogoyo God willing tondu ni Sunday ona ugakorwo rikitie tondu ni 6:30 kagĩũka Kiambu tũwonere harĩa kĩrĩa Rũriũndũ by the way ni 6:30 Sunday 6:30 Man U na Arsenal kanini kega ni shabiki wa Arsenal mena Mwalimu Jagon ndeciria njigĩrĩre timu ĩmwe nĩ ĩrĩkũ njega ndona mũbira ti siasa nĩ cia andũ macenjagia ũkaigua mũndũ ararĩ gũkũ rĩu nĩ atuĩka ũcio nĩ arathire no timu yaku ya mũbira nĩ ĩngĩgũthwo na ĩreregĩtwo mũndũ acenjagia mũndũ akuaga nayo nĩguo koguo rĩu mbĩtĩka cia ligi nĩ igakĩanjĩrĩria good reke ngũcokia Nation hende tũndaririkane page rĩrĩ ici ndingĩaga gũthoma no njigue ũru page 23 ndeto cia indo cia mũtigaire Njenga wa Karume page 23 Njenga wa Karume arĩ mũmbunge witũ kũrĩa Kiambaa na nĩ muoine nake ũcio arĩ mũrata waku mũno ona thogithi cia mbere gwĩkĩra ici ciĩ mĩkururo haha igũrũ rĩ ici mũndũ ambatagia hakuhĩ maru ona ikona mũkururo wa blue haha rĩ twagũrĩirwo nĩ Njenga wa Karume twethe Mbegwa Primary School twamwĩtaga tawa ndaririkana twamwĩtaga tawa DDP kĩrĩa slogan ya nembo tumetaga kĩ twamwĩtaga tawa haki na ukweli DP taga tawa wa Karume nĩ tuaina mũno na Christmas ĩngĩ akinyire rĩ nderi nĩ ciareraga kĩara-inĩ rĩu rĩ nĩ kũraiguithanĩirio indo ciake nĩ ikũgaywo billions igoti nĩ rĩraheire jaji nĩ aretĩkĩririe kana arahe rũtha executors of Mr. Karume's will James Raymond Njenga Stephen Ndung'u wa Karaũ na Francisca Wanjikũ wa Kahiũ nĩ marahirwo hinya na marahotithio makorwo makĩhũra ndarĩ indo cia mũtigaire Njenga wa Karume na makoma cigaĩte kahinda-inĩ ga cigana kameri 6 within 6 months koguo tũkinya December ũti mwanake kana mwana wa Karume ũtarĩ ũkorwo na kĩndũ gĩake wa Karume akuire mwaka wa 2012 arĩ ũmwe wa Kenya's wealthiest individuals na atigire indo ciake thĩinĩ wa kambuni 3 Jacaranda Holdings ĩrutaga wĩra wa mĩkawa Karume Holdings ndiraga na manyũmba na mĩgũnda na Cianda Holdings ndiraga na maũndũ ma ũrĩmi rĩrĩa waigua Jacaranda Holdings ukamenya mena indo ta Jacaranda Hotel mũkawa ũkoragwo Nairobi na ũngĩ ũkoragwo Mombasa Lake Elementator Lodge na Village Inn Village Inn ndamĩona nĩ rariũkirio nĩramĩonire nĩũgerete hau yũkĩte wega mũno waigua Karume Investments ukamenya nĩ Cianda House tunyumba tuigana ona twakomborithia tukoragwo Limuru nĩ blocks tunyumba Limuru Nairobi na Kiambu no several apartment blocks ti kamwe ni msururu wa manyumba cikoragwo Kiambu Limuru na Nairobi na Cianda Holdings ĩyo ĩroraga mũgũnda wa Cianda na Gacoroba yes reke tukinya tondũ ndagĩtarĩ Chris Wambui nĩ akinya nĩ indo nyingĩ ti ndo nini nĩ billions jindo icio kũgairwo andũ 10 10 hairs yes na mwana wake ũrĩa mũkũrũ rĩ the family of his eldest son Joseph Karume Njenga who died in 2010 opposed the distribution of the estate claiming they had been excluded and inadequately provided for. Joseph's widow and granddaughter told the court no gũcaya jaji nĩ araĩkirie atĩ the court had no mandate to appoint company directors rĩu ndo nĩ gũkĩgayanwo tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ mũkorwo na ndagĩtarĩ Chris na
Nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũraria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis. Tũratathi tũu nĩgetha nyone handũ no hakwandĩka ciũria na mwĩroreri agĩtũme ciũria 22488 na mũndũ na akawaru no amĩhũthĩre ndagĩtarĩ twĩnake gũkũ nĩgetha twarie ũhoro wa mũrimũ ũcio ũkaga na heho. By the way, nĩtawakagĩrĩria nĩ heho. Ũkwenda atĩa ũngĩ? No kũria kana rĩrĩ arthritis nĩ honagwo. Tondũ nyona andũ makĩnjũria kĩũria kĩu mũno. Arthritis nĩ honagwo na ciana nĩ iroraga arthritis. Ndĩgũkĩrĩria gĩtĩ rĩu. Na kĩa mũico mũirĩtu wa rika ta Mercy kana mũndũ gwĩtwo Fresh metagwo mũng'ei no marware arthritis. Mũng'ei nĩ marwaraga. Yes. Aya. Very good. Nĩ kĩnjũkĩrĩria gĩtĩ nĩ ngũcokereria na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Bethi wa Kimani wa kuma kwa Overstone Properties Limited wĩ memerekia mũrĩ heitha arĩa thaa igĩrĩ na nuthu. Okĩrĩria gĩtĩ. Ndokĩrĩria.